Thank you ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na Kiheo TV na muno makiria guthii na mbere na kwirorera Kiheo TV. Ni njitagwo Mumbi wa Kimani, ndakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Ndurumeni ya Thuguri. Ndina mwihoko ate muthenya wa umuthi ni watindia thayu na kuri muthenya wa mwisho wa mweri wa 5 ni twagikorwo tugitiriha muthenya wa umuthi, na ndina mwihoko ate Jehova Ngai ni akumenyereire na agakuigana thayu, na nikio ndi ha muthenya wa umuthi nigetha tuthii na mbere na kurora maundu uria maregariura muno makiria hari biashara, na ndina mugeni muthenya wa umuthi kuma riria twirigaine umuthi ndakuhaririria maundu mega muno meguguteithia we hari mucii waku kana maundu maria ureka nigetha kunyihanyihia ngarama ya muturire ihinda riri, tondu maundu ni marituhire uguo turabatara biashara kana maundu megutuma tukorwo tukinyihanyihia ngarama ya muturire, na nikio muthenya wa umuthi nyitaniire na mugeni wa bata muno ona ndigukwira no ni ngwenda eyuge maritwa make akorwo agitwira ni kambuni iriku no muno makiria ri tugukorwo tukirora kindu gietwo biogas. Uhoro waku? Ni kwaga muno. Mumbi niguo. Thank you muno. Karibu sana thiini wa Kiheo TV. Guku ri ni mucii mwega, ni twendete ageni, ni twendete andu aria marateithiriria muno makiria a Kenya. Thank you. Yes. No nyende ugeithanie uheane maritwa maku na ni kuma kambuni iriku? Ha maritwa njitagwo Amos Guru. Kambuni yakwa itagwo Afriso Energy Limited. Ni kambuni twambiriirie mwaka wa 2010. Na tukoretwo tukiruta wira wa biogas. Na kwisia tugithianga ni tugwitariria biogas niki. Niguo. Thank you. Biogas ri ni muno makire ni tuigira kindu getwo agribusiness kana ndikoragwo mwena wa agriculture. Eko mwena wa agriculture. Bata tukorwo tukiamba kumenya uguo ati mwena wa agriculture. Tinagia mena iri ni kuhutia mwena wa agriculture na mwena wa waste management. Okay. All right. Muthenya wa umuthi ri tondirenda tukorwo tukiariria uri unyitanire na ithu muthenya wa umuthi muno makiria tabarira-ini ino ya Ndurumeni ya Thuguri. No twende muno kumenya biogas kana ona tanaingira biogas ri nigetha uingirire maundu-ini ma biogas ri wambiriirie hakana nigetha wicirie no ukorwo ukiventure na biogas? Ni hagithomo thomete chemistry. I'm a graduate in chemistry. Okay. Na mathabu. Na ni thomithitie kwa kahinda karaihu. High school. Gicoka ngiuma ngithie mwena wa insurance. Ari mwarimu? Cukuru iriku? Cukuru itagwo Kagumo High School. Okay. Mwena wa Nyeri. Kwenda thomithirie miaka ta 7. Gicoka ngiuma ngithie kwa insurance kwa andu metagwo Britam. Okay. No mwaka wa 2008 ndatigira wira wa kwandikwo ngiingira mwena wa renewable energy. Na andu aingi by the way makoragwo me kambuni-ini CEO aingi makoragwo mandikitwo makiuma. Niguo. Nikwenda gucaria kwararamia maono. Niguo. Okay. Wakiuma hau ukiingirira biogas? Ngingirira biodiesel. Na bikeno guthondeka diesel. Gicoka iko twina thina hanini wa kuonaga mbegu njiganu cia guthondeka diesel ya twendagia. Kuma hau niguo ndacokire ru ngikingirira mwena wa biogas. Diesel ndio irathondekwo na tuthondeka na mbegu cia mbamba, bariki na muti ungetagwo Jatrofa. Okay. Kuma hau diesel ni yamba kurehe thina ni undu wa mbegu. Riu mwaka wa 2009 ngigira riu biogas tondu ni ari na support njega muno kuma kuri andu a Germany na andu a Netherlands. Riu arimi ni maheagwo uteithio fulani subsidy na ni riu nginyitana na mfango ucio ngithie training ira maturi na gukoro kari ngicoka ngiona no nyende kuongerera githomo kiu kia biogas hanini. Ngithie mwena wa Germany ningi kiruta uria mareka na biogas na kuunja Germany na Netherlands. Ngicoka no ndathire nginya China na kuongiona uria mareka na biogas. Nigutuka convinced ati biogas ino ni wira mwega tungiruta na tuteithie bururi witu. Ni kuga ati ti kaundu kahuthwo uguo ngiciria wambiririo muthi tarau twinake haha ati ni kuga reke nyingirire wira wa biogas? Ni kuringanaga na maono ma mundu haria makinyite. Totaru mundu agikorwo arenda maono make ni ma ake tuo biogas ni gukora ndukubatara maundu macio ringi manene. No agikorwo meciria ringi ni ma ndanduku ni ureciria uri ngithondeka
biogas ingĩ nene ta cia kũhũthĩra takataka ya kanjũ gũkinya hau rĩu no mwaka ũkĩenda kuona maũndũ marĩa marĩ mbere ya harĩa tũkinyĩte. Okay, twambĩrĩrie rĩrĩ, biogas nĩ kĩ? Biogas nĩ gas ya kũruga, basically reke tũmĩte ũguo, na yakanaga ota gas ĩyo ĩngĩ ya mũtũngi na nĩ ya blue, no yumanaga na gũtogota kana yumanaga na mahinda marĩa thumu kana kĩndũ kĩngĩbutha gĩatogota. That is the correct word. Gĩabutha. Yes. Gĩgakinya handũ gĩgatuĩka nĩ gĩthirire biũ. Kĩndũ kĩu gĩkĩbutha rĩ nĩ he gas kĩrutaga. Na ngwĩciria mũhano ũrĩa mwega ngĩheana nĩ ta iria, ũkĩmatia iria ũngĩrĩkĩra mbũthũ-inĩ rĩ nĩ ũkoraga rĩkĩmata nĩ riumaga gas. Ũguo nĩ taguo rĩu ũngĩkĩra kĩndũ kĩrabutha thĩinĩ wa tũmĩtaga digester kana mũtũngi ũrĩa ũragũthondekera gas ĩyo, wona kĩndũ kĩu kĩabutha gĩkaruta gas, na gas ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ gas cigana ũna cinyitanĩte. Nĩ hakoragwo hena ĩrĩa twĩtaga methane ĩrĩa yakanaga, nĩ hakoragwo na ĩngĩ twĩtaga carbon dioxide ĩrĩ oho, nĩ hakoragwo na ĩngĩ ĩtagwo hydrogen sulfide ĩrĩ hau thĩinĩ wa gas icio, na no hakoragwo na maĩ moimĩte marĩ mĩhũmũ. Rĩu nĩgetha ũthiĩ gwakia mwaki waku wega rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrute maĩ na nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrute hydrogen sulfide. Rĩu ũtigwo na ĩyo tũgwĩta methane nĩyo gwakana, na nĩ gũkorwo na percentage nini ya carbon dioxide. Haha nĩ chemistry theri na physics ciothe itukanĩte inyitanĩte. No rĩu ũndũ ũrĩa bata nĩ atĩ mũrĩmi ndegũtinda akĩbatara kũmenya maũndũ macio maingĩ maramũritũhĩra, no nĩ agĩrĩirwo nĩ amenye atĩrĩrĩ, gas ĩno yakwa nĩ agĩrĩirwo nĩ ĩrutwo maĩ, tondũ maĩ macio mahingaga nĩ macokaga magaikara mũberethi-inĩ wa gas makagirĩrĩria gas ĩkinye harĩa ararugĩra. Ũguo nĩ agĩrĩirwo nĩ akamenyithio atĩ gas-inĩ ĩno nĩ hakoragwo na maĩ na nĩ marutagwo na he njĩra iria cirutagwo namo, na tena nĩ hakoragwo na ĩyo tweta hydrogen sulfide, ĩyo nayo nĩ ĩrĩaga cuma. Rĩu akora mahinda maingĩ ĩngĩaga gũcungwo riko rĩa mũrĩmi nĩ rĩrotaga rĩkarĩka rĩgathũka thutha ihinda inini. Wauga gũcungwo rĩ nĩ kũmaanisha hĩndĩ ĩrĩa ĩrathondekwo no he nyamũ iria mũrĩkĩra cia gũkorwo igĩcunga kana hena kĩndũ twĩkĩraga gĩa kũruta mũno ĩyo hydrogen sulfide ĩtagwo desulfurizer. Ndiũĩ tũngĩkĩmĩta na Gĩkũyũ, no arĩmi aingĩ thikũ ici nĩ moĩ kĩndũ gĩtagwo desulfurizer. Hĩndĩ ĩrĩa biogas ĩkoragwo ĩhana ũguo harĩ igũrũ ũguo rĩ nĩ hakoragwo na mĩberethi yumĩrĩte ũguo, ĩyo nĩyo ĩrutaga kana nĩ nakũ? Ĩcokaga gũthiĩ kũrutĩrwo mbere harĩa riko-inĩ ũtanakinya kũruga, nĩ hakoragwo na kabũthũ twĩkĩraga hau karĩa gacungaga rĩu hydrogen sulfide. Alright, he kĩndũ kĩmwe biogas rĩ andũ aingĩ moĩ yumanaga na kũrĩ arĩmi arĩa mena ng'ombe. Ũngĩarĩria mũndũ wĩ hau rĩngĩ no nginya tũkorwo tũkĩruta kwĩ ng'ombe kana no nginya tũkorwo no tũrute kũndũ kũngĩ? Biogas no yume kũrĩ indo nyingĩ mũno citiganĩte. Kĩndũ gĩothe kĩrabutha wa mbere no kĩrute biogas. Ũguo reke tuge hakĩrĩ na thumu ũrĩa andũ mamenyerete wa ng'ombe wa ngũrwe, no nginya tuge for example makoro ma kahũa, makore ma kahũa macio nĩ megũkũhe gas for example. Tuge rĩngĩ andũ mena cukuru mairio marĩa matigaraga, maboga, makoro ma waru, icio nĩ cigũcoka cikũhe biogas. Na ona ta cukuru kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ kana thibitarĩ kana prison, nginya kĩoro kĩa andũ nĩ gĩgũkũhe biogas. Nĩ maĩ moru? Ona maĩ moru nĩ ũkũringaga mekumĩte kũ. Tondũ angĩkorwo for example megũthambĩtie gĩthĩnjĩro nĩ mekuma biogas, akorwo nĩ sewage bado nĩ kuma biogas. Nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩarĩria mũkenya hau kana mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo akĩenda kwĩgwatĩra biogas gwake mũciĩ kana thĩinĩ wa business yake rĩ ategũtinda agĩthiĩ kũgũra gas na kĩrĩ, to nginya ũkorwo na thumu wa ng'ombe kana mbũri kana ngũkũ? To nginya ũkorwo na icio, no ũkorwo na ingĩ, no ũkorwo na indo ingĩ. Ona biogas ya twĩnayo nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩthondeketwo ĩrĩa ya mai ma ng'ombe,
ithondeketwo ri ni andu makoro makendio na meciri na andu indo ici cithia export. Okay. Riu matigari maria matigara ciathie ciathurwo indo iria citanathia export nicio mathia magekera biogas ini yao. Okay. Nayo niyo biogas iria twinao right now nene muno thiini wa Africa. Iri mwena wa Naivasha. Mwena wa Naivasha. By the way na ni nyuma na kiuria nyuma ngoria atiriri. Kenya ni tu producer biogas a kiwango kigana atia? Riu iyo ni twina area nene muno na ni rutaga thitima ya 2.4 megawatts. Iyo ni thitima nyingi muno. Iyo ni thitima nyingi mundu uramenya icio ni ekumenya. Mundu uramenya ni ekumenya iyo ni thitima nyingi iri gwitwo mega. Mega. Ni kuga ni thitima nyingi. Okay. No ithuĩ ta kambuni itu haria tukinyitie ona ithuĩ tutitigitwo thutha muno toro wa Kenya. Tuthondekete biogas iraruta kilowatts 60 cia thitima. Iyo ngitua kugaira machine ukugaira machine ta 12 na makoro mari comfortable na thitima iyo. He undu ndanyita na he kiuria nguria. Tui biogas ta ni njui biogas no ya kuruga. Ona thitima no ikorwo igikate right. Biogas actually ni ta maguta toro ngukorwo ina diesel no mihuthere na njira nyingi itiganite. Ugo no mihuthere kuruga, no mihuthere gutwarithia machine cia kuthia mahuti ma ng'ombe na na guga pasteurizer. Pasteurizer. No mihuthere gwika pasteurization ya iria. No mihuthere ugo roiga chaff cutter utinangia mahuti nayo. Ni ukuhiuhia mai ma gwithamba ni instant showers. Ni ukuhota kurera ngũkũ brooder. Incubators cia kiria. Incubator reke tuge mahuthiro ma gas yo ni maingi muno. Ugo murimi ungikorwo na farm nene fiori is better aigirere mwena wa biogas. Tondu ni ekota kumihuthira na maundu maingi matiganite na nona ona ungikimithondeka thitima guti undu utegucoka yike ni gwika maundu maria mangi mothe thitima ikaga ni ukuhura mai ni gutwarithia mota ciaku maundu ta macio. Okay. Nigetha uconsider gukorwo ukiiga kana ukigea na biogas ni maundu mariku mundu agiru ni gukorwo akirora kana akituika ati ni ekumayukia kana marumiriri. Undu wa mbere mundu ni agiru ni arore ati ni egukorwo ari na kihumo kana source ya kiria arikiraga. Ndagakorwo ati ni gia gwikira muthenya umwe acoke. Uguo angikorwo ni erekirwo ri ya ng'ombe ya mai ma ng'ombe no mwaka akorwo na ng'ombe icio akorwo ena cio hau na kugia terithi ya kugira kwa neighbor ni gukinya handu akanoga atinda githi kuhoya thumu kana gicoro kwa neighbor ni akuhoya ringi thiku cia mbere acoke ru thutha ucio aremererwo na ni gucoka reme guthie na mbere. Uguo kindu kia mbere most important ni mundu ambione ari na source ya kire ya raw material kana haria ru ariruta gicoro kiu kire arahuthira kana kire arekira thiini wa digester yake. Dena kiuria. Waste ino ya thira ri gas no guthire thiraga kana tiguo. So giko kiu no kweherio ningi kieheragio kana guthiaga uria ugire ata ari na chemistry na physics. Aria mathomete physics ni merito gwikirita displacement theory. Rule guthia ni atiriri wona gas yethondekeka thiini wa mutungi wa biogas ri kuria thiini kinyungu-ini kiu ri gas yo etindikaga gicoro kiu reke tukiuthira gicoro tondu kio common andu nikio moi etindikaga ikakiruta na nja eka occupy room space ira yuma na gicoro kiu ekakuo ne kiria ekakuo ne gas riu kuri mathabu macio kuri uria makoragwo mabangitwo makabalance. Uguo mundu arithie kuria thiini atuthi ukarute gicoro kiu gigutindikwo kio kienywe ni gas. Ningi ru mahinda maria wahuthira ru gas yathira gigakorwo gitiraiteka ningi gas yethondekeka gigaita riu hari balance cigikoragwo ho. To ni hari na outlet na kiria kiraiteka ti kindu gia gute kiria ko gigiteka kina value nene muno ni fertilizer njega muno hari urimi na thiku ici ni tu advance ite tugakorwo nginya ni turamekera ifuyo na ekendio na ono mundu angithondeka biogas faida ni nene kuri hari fertilizer kuri gas ni organic fertilizer. All right. Riu ni rendo muno ni andu amareka organic farming. Nigetha tuikirie ri mawega ma biogas ni mariko? Mega ma biogas number 1
ni kugiriria kindu itagwo indoor pollution Kenya beririe na tondu ne andu matoe muno maida maria mundu araruga na mwaki wa ngo ari handu hahinge yani ari ndwe kitchen ndio korwo akirenja ni anyuaga ndogo yo kwa ingi muno na mundu ucio uraruga na ngo akorwo hana na munyui wa thigara by the time ararekia muthenya ucio ri akoragwo hana tatanyite bagiti ngima ya thigara rikuo ni affectaga mahuri rikuo ni giragiriria kindu kigwitwa indoor pollution oguo onaga nyumba ikira mbiro you can imagine nyumba igikaira ri nake mundu ahana atia mahuri make iyo ni faida mwenene muno undu wa keri ne ni andu makiui ni ati ni ukota kuonokia mbeca iria uhuthagira kugura gas nacio ino ni kindu ndura wa mbeca iria huthia cia mbere ni uguo atire mbeca ingi urakibatara gwikira nigetha umione faida ya gatatu ni ati ni aguteithia ku manage waste yaku kana kuhota giuga waste management yani dumure uma naguo ri no hota kuikoria no hota kuhuthira na njira to maida maria thumu ucio ikarite nja uri kuma kiugo he gas yo ni koragwo ikiuma yo tweta methane igathie riera-ini na ni koragwo githukia riera uguo no ateithiriria hari kunyita gas iria cikoragwo cigituthukiria riera na faida iria ngidoiga nayo nene muno ni ukota gwithondekera fertilizer urimi waku kuma hau ndenda tukorwo tukirora riri iguru rigi environment biogas ri iteithagiriria atia kana ni husikaga na maundu megi environment biogas ni iteithagia environment na njira nene muno undu wa mbere ni ati maida maria mundu arahuthira biogas ni atiga gutema miti miti ni koragwo na kindu itagwo carbon sinks kana ndogo iria ciumaga ta mabũrũri maria makoragwo makĩhũthĩra mena iganda nyingĩ mũno cithiaga kũrĩa igũrũ cigathukia kindu itagwo ozone layer na undu ucio niguo tumaga wone ati maundu ma riera magithie magicenjagia na undu wa kindu itagwo global warming no kuiko kwina miti ni hota kugucia ndogo icio kana riera riu riria rithia guthukia ozone layer ro maida maria twahuthira biogas tukatiga gutema miti ni twateithia undu ucio wa kugiriria icio gas cithie na ku iguru undu wa keri mite mahinda maria twatiga kumitema ni teithagia kuria mai moimaga tugitaga water catchment areas kungitweka kuria mai moimaga ni kwagia na riua ringi mai ni magaga na magaturehera mathina maingi muno uguo ni twathondeka mazingira tungikorwo ni twatiga gutema miti yo ukuria mai macio maraima undu wa gatatu ni ati twathondeka biogas takataka iria ingikarire tuge iri kihofa for example aiko ni tukuthera takataka ya kanju na indo ta icio he mai yumaga na mai macio ni mathia guthukia mai maria mena guku thi nima no kona no tukiona kora macio nyuma koragwo magithie gutweko twina biogas cia kuigana no tuhote kunyita indo icio citige guthukia mai na ku makoraga thamaki na makoraga indo iria ingi cionekaga kire-ini undu ungi ni riera ria tugucagia akoro muda na biogas na ari na thumu muingi ungiutukira gwake ni ukugua riera riu tiriega ukugua muruki miuru ya maima ng'ombe ma ngurwe na maundu ta macio no akora na biogas riu mirukite undu gicoka gucamania nayo na biogas ni coka gateithia hari kugiririria mirimo ya kuhuhia itagwo respiratory diseases maida maria urahucia miruki yo ni kuri uria thia githukagia mahuri ma mundu na guthukia ngothi onayo uguo na faida nyingi muno hari mazingira kana hari environment Kenya ri ni rona ta andu ma embrace kana ni mayukitie uhoro igi biogas Kenya turi kunene muno na kuyukia biogas uria yagereire tari ugihana example imwe andu aria makorwo na ng'ombe bururi wa Kenya makiria ma milioni 2 biogas iria twina cio bururi wa Kenya ni ta 20,000 so ni ukuona ni ta 0.01% uguo tukunene muno na kuhota kuyukia biogas uria yagereire na no ukionaga uria mahuti takataka ya kanju ukorwo gituthumbura haha na hau na tugikorwo twina mihuthirire miega muno ya biogas ni tukuhota kweheria takataka ta icio mabururi
Mangeretha maria mathiete na mbere ugithie bururi ta wa Finland kuna kone kundu njerete muno kuona maundu ma biogas okora ndungikora takataka ke mathiini ndagika ona imwe tondu ni manyitukiria biogas na njira nene ni guthomithio tutathomithitio kuigana iguru rigie biogas kana thina niki wa mbere ni kwaga tuge wa mbere ni kwaga umenyo na ona kirikano ni kiugaga andu akomoraga ni undu wa kwaga umenyi andu aingi matiuĩ namba one atĩ rĩrĩa mũndũ arahuthira ngũ ni akoragwo agithukia mwĩrĩ ũguo ni undu andu matoĩ na andu arĩa makoragwo magĩkua ni undu wa ndogo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩnyitithanio na ndogo ni aingĩ gũkĩra a cancer kana a covid mĩrimũ ĩyo ũngĩmĩnyitithania andu a ndogo arĩa makuaga ni aingĩ no tũtimenyaga ũguo tuge ni kwaga ũmenyi that is number one undu wa kerĩ andu ni maroraga ngarama ĩrĩa immediate ĩrĩa mũndũ arahuthira hĩndĩ ĩyo agĩkĩra biogas ĩkagirĩrĩria andu mahote kũiyũkia biogas ĩrĩa yagĩrĩire na niko tukoretwo tugicaria njĩra citiganĩte cia gũteithĩrĩria kũhũthĩria mũrĩmi ũrĩa angĩhota kũgĩa na biogas nĩ twĩna program for example andu maraheo subsidy ũgakora andu ta arĩa mathiũrũrũkĩirie mũtitũ wa Mau acio ũngĩenda biogas nĩ ngũkwacua wĩna ngiri ta 20 ũkũheo free nĩgetha gũteithie gwĩkĩra biogas ĩyo na andu angĩ tũkamabangira njĩra cia ũrĩa mangĩheo thirĩ makarĩhaga kahora tondu ĩkoretwo ĩrĩ barrier nene ya mbeca iria andu marahũthĩra harĩa kĩambĩrĩria gwĩkĩra biogas undu wa gatatũ ũkoretwo ũgĩtũma andu mage kũiyũkia biogas na njĩra nene nĩ kwaga tuge mawatho marumu makonainie na ũrĩa andu marate takataka ũngĩthie mabũrũri ma Ngeretha ndũngĩruta thumu waku kiugũ wa ng'ombe ũige hau nja mathaa makĩria ma 24 aca nĩ ũgũkorwo ũrĩ thĩinĩ ũgũkorwo ũrĩ Kenya ubatie gutwara ko ugukorwo agino ukorwo ina biogas uigire umete uigirite no ndukawige nja no gukuno na mundu aruta thumu wake kihuba akaiga hau na mwaka ni ugusira na nginyo na thumu ucio ubuthire hau nginyo thire ugigathira urekereirie gases nyingi muno cigathie naku riera-ini cigathie guthukia maundu ma riera uguo matho gutire marumu na toguo ika nginya thirikari yo yenyewe ni gukora akoni county government kuria takataka eteagwo thia gateo kundu open igathie gaitwo akoni ndandora no kirori githie king'aure uhoro ucio thire ndutuge ni twagite maundu matho magiriru maguteithia kana kwi andu mwerekera muigana ni undu wa manage waste yao ogo turabatara twita Kenya kana bururi wa Kenya gukorwo gukiukana watho wigie gute takataka na maundu ta macio wa mbere ni githomo kingi muno andu maikara magithomithagio kinya makamenya giko gikiri kino gwati na ni wega andu mangi embrace o enyo mbere ona gukira watho tondu andu mamenyete undu ati kindu giki kino gwati no agika ni wega makiria gukira riria ararugamio ni cifu no wikinya ria watho ringi gioka rikiri kinya ta ria keri ucoke ukorwo kuri na incentives kana njira nyingi cia guteithia andu kuota kwigira biogas na njira huthu tondu andu aingi mamiendaga no mbeca iria cia mbere wathiora mundu ha urenda 100 akarora akona 100 ndehota generally ikiragwo na mbeca cigana kwi biogas mithemba iri mainly hena cio cikoragwo cia mihuko ya plastic icio ni ukota gwikira na 50,000 60,000 na ni hari ingi cia gwaka na ihiga karia kanini ungiaka kahiga ka muico kwambia kuma 100,000 ria thate uthiite na mbere kaihiga kaihiga riu ni tangire ihiga ria biogas ritie thie wa 100,000 akorwo ni kio andu matakihota gugikira hihi ni kio andu maremagirwo andu ni maremagirwo muno ni undu wa mbeca ni kio ndakora turathie na mbere tukiga na program cia guteithĩrĩria andu handu ha mundu aceria ngirici ciothe 60 cire hamwe akahewa korwo nĩ area fulani iria cikuhĩrĩirie mĩtitũ nĩ ekuheo ga subsidy akorwo yuma 60,000 angĩamba ikirio 20 nona atigwo na 40 icio ciatigana nacio akerwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũkũrehera andũ mangĩkũhe gathirĩ ũrĩhage kahora program muranyitana na thirikari kana na SACCOs tunyitanaga na andu matiganite kuringana kuria turaruta wira
nitugaragia muno kuria twathie tukanyitana na SACCOs iria ciri kuu na tugacaria program iria ciri kuo cia mitito tukaona haria tungiingira na haria tungiingiria biogas riu ni kuringana niku kundu gutiganite tukona program citiganite no ciothe tugaragia guteithiriria kuhuthia uria murimi angihota kwigira na biogas. Ona nyuma na kiuria hoi aria makuhiriirie Mau Forest tondu Mau Forest ni one of the biggest water catchment kana guo tuge kuria mai maingi muno makao makiuma maria mokaga Nairobi na maida maingi twanona gukigia bara andu makiingatwo kuma mutito wa Mau no maingatwo no macoka guthi gucaria ngo no marienda guthi gucaria ngo no maritua no marienda guthi gucaria mahutu ma ng'ombe na maundu ta macio no maida maria kira biogas ni guteithiriria andu agutinda makicoka na kuria mutito guthukia miti. Ni kuri mauru ma biogas mauru ma biogas ni ndio akiri wa kuga mawega ri no njage kuga mauru ni mariko no atire kindu gikiaga the downside part of it biogas ni rakaragia andu aingi maremwo ni management yayo andu aingi ni undu tondu to gwikira tu ni hari uria mundu agio ni kuhota ku manage biogas ino ni ukoraga andu aingi matuika negative tondu wa mbere ndathomithirio ati ni agio ni gwikona nona the do's and don'ts doi ikalemerera riu ni akoragwo riu na that is one of the challenges undu wa keri andu aingi ni moigaga ati ni rakua thumu uria ngitwarire mugunda agathie ningi acoka kuria kugura thumu agacoka kugura thumu but it's only for a short time no kwa kahinda kanini muno tondu thiu thutha ucio ri kiria kirane kiricoka agikoima uguo no tuge no ta kimera kimwe egwicaria thumu kuma hau riu ariko kwanza na fertilizer hiu wega muno na ikaraga ihinda rigana atia ama ikisha nivo unaeka ingine wikaraga muthenya urekira uria urekira ni hari kiria gikuru gicoro kiria gikuru kiria kiu gikoima alright wikaraga ukiongagira kanini kwendora biogas stada yaku nda ya mundu wikaraga kiria tuirio tunini namna that niko me digest ni ku digest ni guthia ore ku digest ni ma retore ni maniba by the way ekiru geto climate change na climate change ni koretwo thina wa bururi wa Kenya ona muno the whole world horo wa climate change ni sejetie muno na climate igacenjia ti ta tene biogas ri ni koragwo ikihutania na maundu ma climate change na njira nene muno tondu kiria gitureheire climate change na njira nene ni miti gutemwo igacinwo igatuika makara gwiciria kuniko kindu kia gituthukirie mititu na njira nene muno na ni twakiuga ria mundu ekira biogas ni atiga gutema muti uguo no tuteithite na inene muno hari kurora maundu macio ma climate change he kindu tungirora kigie riri mundu urahuthira biogas thaisi na mundu urahuthira other fuels kana thitima kana ki ugicompare uyu urahuthira biogas no urahuthira thitima ri no way advantage ni ya gukorwo agisave pesa. Of course ni mundu wa biogas tondu ariri ndari biro arathie kureha gutiri mundu arareha no mundu akuthira gas no ari kigura mutungi iyo akuthira gas ya mutungi mundu akuthira thitima na arakireha biro ya thitima mundu wa makara ni akigurire ikunia ria makara no ria gutiri kindu aragura ni kiria gutayaga ikia thini wa digester. Alright. Ungiariria uri unyitanire na ithu atia muthenya wa umuthi iguru rigie ku embrace kana gwikira biogas ona ko ni mamu wao egukirira mucii at least akihuthagire no that andu a tauni number 1 ni gwenda twicirie muno horo wa aciari aitu icagi-ini aria maturaga ndogo-ini maturerire na ngo bado no mararuga na ngo akwo ni tumendete na njira nginyaniru undu wa mbere ni kwamba kumwehereria ndogo it should be handled like emergency kumwehereria ndogo tondu ndogo ni ramuthukia mahuri make na ni njua no kende mami wanyu ikarange miaka mingi gwako ni kwenda kuonanga mami wanyu kaida karaihu ri mwehereria ndogo no korwo muteithitie na njira nene. Mundu tungenda tungikuona atia na muno makiria ri wabici cianyu ko ni mukorwo na wabici
wa mbere no twambe tuonane mutandao-ini na njira huthu muno ya thimu. Yes. Ukudial *483 *1515 hash. *483 *1515 hash. Rukuma ni ukurio ciuria cigana no gikinyukia ikinya no at least how no guteitheka kumenya uria ngitukinyira. Undu wa keri no uhuthire namba ya thimu. All right. 0722 562 793 na 0780 40 96 91. Okay. Ithu tukoragwo mwena wa Kiserian nikuo base itu ka muri okuria kuri Kiserian te Kiserian ayo no kutukio no base itu ya operations. Okay. No tuko tukiruta wira haria hothe wira ungionekera na mahinda maya twina training inene muno tureka mwena wa kundu gitagwo Dogino mwena wa Nyahururu. Okay. Ugo mundu aikorwa na mwana mucii ni ararikirie form 4 na ndari na kothi handu aikare hau ri ni atunengere tumuthomithia biogas na tumuhe wira ithu kothi tukorwo guaranteed uthome uingire wira aya tondu uguo no muko he andu kothi magiteithika especially vijana tondu right now uptake ya biogas ni rathie kinenehaga muno riu koguo ni turenda handu ha kuoyaga andu matari trained wega ri tugakorwo hingo ciothe twina andu turahaririria nigetha tugakorwo twina andu mekuruta wira mukinyaniru. Ko ni turambia githomo kinene muno kuma mweri 2 wa June uguo ni niguo tukwambiria training ya mbere uguo mundu akorwo akina kimwana muiritu ekwenda wira guaranteed hati guthomithio coke batishe ni murarora kiria gite chemistry na physics tondu icio nicio ingwira ira asa tutigutinda tukirora muno tondu ni agucoka ni akunyita tukumuthomithio kahora nginya nyite ndeto iyo. All right. How do you get kuongera iguru rigi biogas? Ndengenda kuongera wa biogas ni ku makiria thirikari ungiuga ati ungira thirikari ati oro igi biogas. Okay. Ndengenda kuongera wa biogas ni ati biogas ni kindu andu magwe ni kunyita na njira nena matikone tari undu murito tari undu tangiotekeka tondu ithuĩ ta andu amari thiini wa sector ni turageria njira nyingi cia kuhuthia uria murimi angigia na biogas uguo mundu ndagetigirire kunene biogas. Undu wa keri thirikari ni tukumuhoya na njira nene manyitanire muno na ithuĩ aria turi thiini wa industry ino ya biogas guteithiriria gwika kindu gitagwo sensitization andu mathomithio muno uhoro wa biogas nigetha mahote kumikumbatiria na njira nene. All right. Ni muthia kwe arimi ciungano cia arimi kumera embrace biogas ni kumuteithia ABCD ne tuthiaga muno tuthiaga ma seminars tugathie tugathomithia haha na hau no ni uke mundu oimete kambuni-ini kiumbe ni akoragwo ringi ari no hinyiriku munini wa kwata gwika ma seminar na njira nene tondu seminar ndirakoya faida hindi iyo na ringi ni ukorwo ina mahuthiro matiganite no ni tugeragia muno tugakorwo twina mahinda ma gucokaniria arimi na twetwo especially aria makiri na sako cia iria na ki tugathie hindi ya maragituriini andu ao tukanyitana nao tukamathomithia uhoro wa biogas. Thank you muno ndacokia ngatho muno makiria ndu wa gwitikira ngagwita no getikira guka getha tukorwo tukiariria andu eri uguo andu atatu uguo makorwo makinyita iguru rigie biogas and agicokia ngatho muno urathimwo muno.